Itũra-inĩ rĩa Kĩmangũrũ-Ngai, kaunti-inĩ ya Naikuru. Ĩno ti barabara, ĩndĩ nĩ mũgũnda wa mũndũ ũrĩa aikari maũtuĩte barabara kumana na gũthũka gwa barabara mwena ũyũ. Turoka Krismasi no tũragĩra mĩgũnda nene mĩgũnda nĩ mararega tũrakinyanga na tũkomia mĩgũnda nĩ marenda kũrĩma mĩgũnda ĩyo yao. Handũ hangere barabara ĩno njũkire thukũkĩte ũguo kinya na harĩa kanitha-inĩ ya Assembly. Rĩu ĩno barabara ndiramĩonete tũgwĩka tondũ aongozi a gũkũ matirahota kũtũrutĩra wĩra mwega. Na to ngari tu ciremetwo kũgera kũndũ gũkũ, ĩndĩ ona ciana na andũ arĩa maikangĩtie tũmĩaka marauga nĩ maremirwo kumaga kuona mangĩkinyũkia makinya manini makũrĩirwo ritho nĩ ũgwati wa kũgonyoka kana kunĩka magũrũ. Haha nĩ ngĩti-inĩ yakwa na ndirahota gũthiĩ nĩ ũrĩa kũhana. Thiaga kahora nĩ tondũ wa marima marĩa meho. Rĩu koguo thirikari tũthondekerei ta mũthaitha nĩ ũndũ wa andũ arĩa akũrũ. Barabara ĩno itũ ona mũrwaru mũndũ angĩrwara ndangĩgererio barabara-inĩ ĩno nĩ ũndũ wa maĩ, arabu nĩ nyenjeku. Rĩu thirikari ĩno ĩngĩgĩũka ĩgĩtũthondekere rĩ no tũgĩkene. Marauga makoretwo matiganĩirio nĩ thirikari gwa kahinda karaya kuona monekaga gũkũ hĩndĩ ĩrĩa maretha kura, ĩndĩ rĩrĩa maingĩra ũtongoria-inĩ kũmona rĩngĩ ikoragwo ĩrĩ kĩroto kĩa mũthenya. Barabara ya kuma Rongai harĩa yarami ĩkinyĩte ndĩrĩ yathondekwo kuma hĩndĩ ya Kĩnuthia na Lee na Susan Kĩhika mokaga magatwĩtia kura amacokire toro nginya mamba. Itũra rĩrĩ ndokire mwaka wa 1978 na barabara ĩno ndĩrĩ yathondekwo. Marĩ gũtũthondekera barabara kura citũ matirona. Ona ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩ ona caitani angĩtengererio bara ĩno ta makaida angĩũrĩra nĩ ũrĩa ena marima. Barabara ĩno ĩrakumĩrĩria thibitarĩ-inĩ ya Kambĩ ĩrĩa makiri ma mũingĩ mwena ũyũ mateng'eraga gwetha ũrigiti, ĩndĩ waingĩra gũkũ ũgatũngwo nĩ mĩrango ĩrĩa ĩrĩ na kuburi, kĩonereria gĩa gũtharara kwa motungata thibitarĩ-inĩ ũyũ kuona arigitani hamwe na arwaru matingĩhota gũkinya gũkũ. Rĩu ĩno nĩ barabara ya gũthiĩ thibitarĩ ũrĩa hana nginya mũrwaru no arutirwo harĩa kuanĩrwo atwarwo thibitarĩ. Barabara ĩno waikũrũka nayo nĩ ĩrathiĩ nginya cukuru mawe ndĩ. Na wakeha nĩ atĩ rĩrĩa andũ matigwo nĩ endwa ao, ngari citihotaga kũingĩra itũra-inĩ rĩrĩ, ũndũ ũrĩa maritũhagĩria maũndũ makĩria. Barabara nĩ thũku mũno ona nĩ herega gũkua mũthuri akuirwo na bunda nĩ tondũ barabara cia gwake citingĩaingĩrĩkire tondũ kwarĩ mũcimo wa mbura. Mũirĩtu wakwa nĩonire ajarĩ na tũgĩũka kũmũthika ndahotire gũkinya gũkũ, aigirwo kũraihu mũno agĩkuo nĩ anake na ciande. Na rĩrĩa kwaura barabara ĩno ya kuma Kĩmangũ Primary gũthiĩ thukuru-inĩ wa Tuyo Teach Stafford ĩgarũrũkaga na ĩgatuĩka rũĩ. Yanjĩtie na gũkũ ũguo kanitha wa Gathoreki gũka Kĩmangũ Primary ĩkambata gwa Gĩtaũ ĩgathiĩ nginya kwa Eutychus. Bara ĩyo yothe nĩ mũkuru. Ũcoke ũke mĩtaro ĩrĩa ĩ kũndũ gũkũ tũgeraga kando customer agacukana nĩ ararĩha akanjia kũraramika twĩna thĩna mũingĩ wa bara. Bara ici ũroka na mũthii yambidi mũrĩhia goro wa mbere tondũ nyamũ nĩ ĩgũthio handũ ĩthũke. Wa kerĩ wamũgũithia nĩ waramũrĩha. Mũndũ anduthiaga kũrĩhia double ya ũrĩa ararĩhagia. Okorwo nĩ 300 ũkerwo 600 na ũkerwo wĩharĩrie kũgũa na ũkorwo na nguo 2. Kũrĩ arĩa maugĩte nĩ manogetio nĩ gweterera ũteithio wa thirikari na makageria gũthikathika marima maya narĩ mahote gũkinya mũciĩ. Rĩu tũronire twatũra tũinaga ũhoro wa MCA, twatũra tũinaga ũhoro wa thirikari, gũtirĩ mũndũ ũratũigua. Tũraikara thĩ turauga tũthondekere bara okorwo nĩ magoka rĩrĩa magoka no ihinda rĩrĩ tũraria na inyuĩ tũtionete ũteithio thĩinĩ wa mĩaka ĩyo 3 ĩhĩtũkĩte. Rĩu mũingĩ wa itũra rĩrĩ wĩkĩtie rĩtana kũrĩ thirikari ya kaunti ĩno kũigua kĩrĩro kĩao na kũmathondekera barabara ici. Bara ici ti njega biũ. Tũramũhoya MCA wa ward ĩno ya Visoi ward oke tũthondekere barabara ici tondũ nĩ twaumĩrire tene na tũgĩikia kura na tũkĩmũthura na wendo mũingĩ mũno oke tũthondekere barabara ici. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Francis Garuya.